Muthenya uria wa bata makiria karenda-ini ya gicagi wathiĩ gutikoragwo na mahinda ma kuugira uhoro kana ma kureka mwago wa Christmas urikire. Ruoro rugitema, andu makoragwo macokereirie miturire yao o ta mutugo. Na me sherehe ikoragwo ya muthenya umwe. Muthenya ũngĩ mũgĩcokera me mũtingitinda mucii. Mũtingire thigũkũ thikũ igĩrĩ nĩ mũkũhũta. Ũguo no nginya wĩtĩkĩre ũrĩa mũthenya mũhurũke. Mũrĩreka wĩra kama kawaida. Ai, gũkũ tũtihingaga, ũrakĩhinga na iguo thirikari ĩgekire atĩ. No nginya mũndũ akĩgeria nĩ ũndũ wa twana gũkĩka atĩ. Kũhinga no anga mũthenya ũmwe ũgathiĩ, acoka ũgagĩcoka wĩra-inĩ waku. Ũngĩhinga thikũ nyingĩ, ndũgũkĩhũta. Rĩu arĩa metoro rĩu ngũmera atĩrĩrĩ, acio rĩu nĩ ta bũrũri maragĩcokia na thutha. Na nĩwona tũraumire ihinda-inĩ ritũ rĩa siasa na tũroragia ihinda rĩu rĩngĩtweherera atĩa nĩgetha tũcoke mawĩra-inĩ. Tũkĩruta mawĩra mangĩhota kũrehe maendeleo. Muturire wa gicagi ukoragwo uri wa mihang'o miingi na riria ureciria ati mundu ni akuhinga haria acinagira nyoka to uri andu a gicagi mananagia imamu ciao cio boco, atumia thoko maranjira ati giki nikio kihinda kiria mathondekaga utonga wa mwanya. Riu thiguku ya andu a thoko ri mathagiririo muthi tondu riu mona andu makimana kuria Nairobi makima kuria kungi tukaga magituguragira riu hindi iyo niguo twendaga kuoya tubeca tondu ni thoko ikoragwo i njega gukira hindi iyo ingi wega muno na thayo tondu ndire handu haranduraga iyo niyo irari thiguku yakwa nene no wira ndirakirutaga biu ta kwa Mwangi wa iria tuthiaga 25 26 tukaroka wira tondu niguo marakiumaga na matigagicoke na tumaciringi tou magagitutigira o guku. Riu no nginya tungicokirio muthi nigetha murethe bithi nigetha gwikinya muthenya wa Jumaine tariki 2 kurigana na matang'erege mwana wothe no nginya athie thukuru. Koguo no nginya ngirute wira wakwa nyone ni ndona bithi iyo. Andu aingi a Nairobi na mataũni-inĩ matiganĩte makĩhanyũka gũcoka na makwao, aingĩ arĩa megutigwo me ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ thama ya andũ a Nairobi ndĩrĩ na kĩhĩngĩca o gĩothe. Kĩrĩa ingĩra andũ a Nairobi nĩ marehe ngari ciao tũmathambĩrie nĩgetha magĩcoka kũrĩa ngari ikorwo ci theru nĩ ũndũ wa andũ arĩa marakĩhaĩte moke magĩtuonie nĩ mathire na mbere. Namba nene ĩkoragwo ĩgĩcoka tondũ rĩngĩ okorwo nĩ ngari ta ĩyo arahaĩte rĩ rĩngĩ aramĩhaĩte kwa thikũ 2 kana 1 rĩu no nginya akĩmĩcokie ihinda rĩtanathira. Njĩra cia gũthira gũcoka nĩ Ngai rĩu rĩngĩ akorwo nĩ Joy mwamũrĩne nayo biũ nigetha mũtũrĩre wanyu Ngai aũrathime rĩu nigetha ningĩ mũikarĩre wanyu rĩ Ngai amũthondeke na agathia akendelea kũmũrathima koguo nĩ hoyaga gũtukũ na mũthenya. Thigũkũ ya Christmas nayo ĩkoragwo ĩkĩhe andũ a gĩcagi-inĩ mweke wa kũrĩanĩra na kũhurũkanĩra hamwe na kwa ihinda makamba kũriganĩrwo nĩ mathĩna marĩa mamaritũhagĩra o mũthenya. Maĩ mwagĩa kaĩ gũkũ ũkoragwo na thĩna mũnene atĩa wa maĩ? Wona yahĩtũka nĩ gũcoka mathĩna-inĩ mao na ihoya rĩao kũrĩ atongoria ao nĩ atĩ Christmas ĩno ĩkorwo ĩrĩ ya mũico gũcokerera mathĩna marĩa matũire mamatangaga. Twacoka na mathĩna maitũ ma kawaida ta rĩu kwarĩte ũguo to maĩ no wenda bakĩonera bura ikĩambata ũguo na maĩ rĩu thĩna witũ gũkũ mũnene nĩ maĩ tũngĩra tũrorwo mwena ũcio nĩ mũmbunge witũ MCA witũ na rĩu matiratũra twarĩ na maĩ na rũgongo maratoboretwo nĩ ndobori marikaria thikũ nini mothe maraho. Hatirĩ ũndũ ũngĩ twagĩthiĩ rũĩ arĩa mena mbeca makagũra rĩu akorwo nĩ bunda ici magathi makagũra na hatirĩ na ũru ũkĩrĩ ho na tũtaga na kilomita cigana? Rona mũtĩ ũrĩa ngũgũra kona njikũrũke na hau amũthirĩte goru kona hau rĩu nĩ akĩithi rũĩ nĩ mũtongoria. Ona mũnene witũ president mũgathe President Uhuru araugire nĩ wĩra rĩu atĩ nĩkĩ nĩ wĩra siasa twambe tũcitige tũrute wĩra rĩu na rĩu kũringana na ũtari ũcio rĩ ndĩraugire thutha wa thigũkũ ĩgĩthira ũguo 26 ndĩ mũgũnda. Na tondũ wa mũgĩkũyũ ndũrĩkaga ũtarĩ na ngeithi cia thayũ, ngeithi ndenda gũtũma o Nairobi kwĩ mami na brother ciakwa kũrĩa Kayole na kũrĩa Kawangware na andũ othe a mairũ 10 nĩ ndamũgeithia. Ndatũma ngeithi gwĩ cũcũ witũ harĩa White House mama witũ Thurai ndĩmendithĩrie thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega wa irathimo. Nĩ ngũtũma ngeithi kwĩ my sister Nairobi na my brother
ndimere happy new year. Mũndũ wa mbere ingĩenda kũgeithia no ngeithirie mũtumia wakwa Martha Wangeci na family yakwa yothe ĩkabazi na ndĩmendithĩrie mwaka mwerũ wĩna irathimo. Thigũkũ ya Christmas ona ĩrĩ ya mũthenya ũmwe hatarĩ nganja ĩkoragwo ĩkĩhe andũ a gĩcagi mweke wa mwanya wa gũikĩria andũ a taũni na mĩciĩ mĩnene magĩtumũra iheo ciao mũthenya ta wa ũmũthĩ. Andũ icagi-inĩ makoragwo magĩtacũkia makinya ma mbere merekeire kũrĩ Christmas ya mwaka ũyũ ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩgĩtuamba gĩa Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.